Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte nĩ hĩndĩ mũng'ethanĩro ũrarĩkĩrĩria gũbanga ũira igũrũ rĩa wathani wa thirikari ya President William Ruto nĩguo maũtware igoti-inĩ rĩa ICC. Gachagua augĩte cira ũyũ ũrarota President William Ruto na ũtũmĩri wa hinya mũkĩrĩku kũrĩ arũrũngani kũnyitwo mĩgwate kwa andũ ethĩ na oroho njũragano hamwe na mĩario yake ya kũratha andũ magũrũ. Akĩaria mwena wa Seattle, America, Gachagua nĩakanĩtie andũ ethĩ matikage na mĩario ya thayũ na thirikari no mathiĩ na mbere na kũrũĩra bũrũri wao nĩguo kũhota gwĩkũra ũtongoria-inĩ mũũru. Oho nĩorotete thirikari atĩ nĩ maratwarithia bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. That is documenting all the atrocities, all the killings, all the displacements, all the disappearances, all the abductions. And we have a team that is putting evidence together to take William Ruto to the ICC at The Hague. Because you need to enjoy the future after his exit. And you cannot enjoy when you are dead. Absolutely. He has said you'll be shot in the leg. We don't want you to be disabled. So I'm asking the agencies, your argument has been heard. You have said enough. The next stage, the next battle with Kasongo is on the ballot. Hata Kasongo mwenyewe akiwa the chair of IEBC bado tutambwaga. Hata akiwa commission yote bado tutamweza. But we have to stick together.